Kũringana na Dennis Kimani ũrĩa nĩ mũruti wĩra sako-inĩ ya matatũ ya Namu mwena wa Kangarĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, augĩte abitha ũcio amũhũrire akĩhũthĩra mũcinga mũthemba wa pistol na akĩmũmunya magego. Ngero ĩno ĩrĩkanĩte yaumanire na Kimani kũria abitha ũcio akuo nĩ ngari yake thitĩnji-inĩ ya ngari cia Namu, na hau nĩho Kimani agarũrũkirwo na akĩrumio mbara atekũmenya atĩ ũcio arĩ abitha wa gĩkĩro kĩa OCS kuona ndehumbĩte matonyo ma wĩra. Ndĩ bambu-inĩ ngĩmũria mũthuri wĩ mwega nĩ ũgũthiĩ na ngari akĩnjũria shughuli yako ni nini hapa, ngĩmwĩra hapana mimi nakuanga na gari za Namu ndio najazanga. Hau no hambĩrĩria kũhũra makobi ngĩmũsikicia ũguo ngĩmũria thĩna waku nĩ kĩ mũthuri. Hau no acokire kũruta mũcinga mũthemba wa pistol akĩambia kũhũra nayo ũthiũ. Athire etete thigari ciake agĩciĩra chukueni mtu fingerprint na mweke ndani, agĩkarĩra OB-inĩ akĩandĩka mahĩtia marĩa itamenyire nĩ marĩkũ. Ndu ngĩrora nĩ munange magego nĩ mũkũre marĩa mangĩ, mwana ũcio nĩ mwana mũnini, koguo mũndũ ũcio niĩ ngĩkena mũno ngĩoerwo hatua ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa ũthaitĩri na gũtangĩkĩra mateta ma borithi IPOA Anne Makori, augĩte nĩ mamũkĩrĩte riboti ĩno na ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ. Na nĩma nĩ agũkokete tondũ ona rĩrĩa twakinya kũu nĩ acokire akĩamba kũrutania akĩruta rithathi ĩrĩa yarĩtie kũrathũkia. Na tondũ tutikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ tuona ũthuthuria ũcio nĩ marawĩka na ithuĩ twĩna mwĩhoko tondũ nĩ marespondete na ihenya na magoka makarũmĩrĩra kesi ĩno, koguo tũkũgenda kũgĩa na mwĩhoko na ũthuthuria ũrĩa megwĩka kwa ihinda rĩrĩ. Kimani akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kĩgumo, famĩlĩ yake ĩkĩenda kĩhoto gĩkinyĩrwo kuona mwana wao ahithũkĩirwo arĩ wĩra-inĩ wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.